Ngũĩka atĩ wega. Gũ-flirt nĩ ta kuga kwĩganithia kana gũkorwo makĩ enjoy tũirĩtu tũtũ tũthaka. Ongorwo nĩ arathiĩ handũ etĩtwo nĩ arata egũthiĩ na kairĩtu karĩa gathaka nĩgetha njeci ĩmũtambũre. Nĩ kwĩganithia atĩ athuri meganithagia na tũirĩtu tũrĩa tũthaka. Ongorwo nĩ gũthiĩ mũgithi nĩ kwa arakua, ongorwo nĩ gũthiĩ road trip nĩ kwa arakua, ongorwo nĩ gũthiĩ handũ aramenya hena arata ĩ nĩgetha mamũtambũre kwĩhũra ii kau nĩ waingĩririe box hii kau wakarutire kũ kau unanipata. Athuri maflataga na airĩtu arĩa athaka, no hakinya nĩ kũhikania mũndũ ũgwĩtwo mũngirisi original Mahikagia airĩtu arĩa mena mĩtugo na airĩtu arĩa mena, ndirenda kuga sura personal, tondũ hau ona niĩ ndĩ mũtukanĩre ngarigwo na nĩguo nyonaga airĩtu aingĩ athaka rĩ, ũyũ no aratwĩra ma kweli? Thikũ ici kila mtu amekuwa counsellor. Wenda kuga atumia arĩa othe nyonaga ahiku ti athaka? Eh? Atĩ athuri, how true is this by the way? Nĩ ndambire cindambire ahiki ũkai haha tũterete. Atĩ athuri kana anake meganithagia na tũirĩtu tũrĩa tũthaka nĩgetha njeci ĩmũtambĩro na kũu ai hii, mani mani angĩkorwo we nĩwe ũrathiĩ na gaka ngai hii. Wona Jeci nĩgetha ĩmũhĩmbĩrie ĩmugĩre ĩ, ĩ, ĩ. No hakinya nĩ kũhikania we ũtwaragwo mũgithi, we ũtwaragwo road trip, we ũtwaragwo magongona-inĩ mothe atĩ mũndũ waku areganithia nawe hata kuoa. Maka haha nĩ atũmire njigue ta aingĩ aingĩ mangĩigua me heartbroken. How true is this by the way? How true is this?